Ndakoide murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo nituracokeria Ngai ngatho ni ndo gutuhe kamweke kangi tunyitanire tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira kiugo giake tukirora uria tungienda Ngai na meyo itu yothe niturorete uria tungienda Ngai na meciria maitu na uria tungienda Ngai na ngoro citu ciothe na riu tura focus uria tungienda Ngai na meyo itu yothe mioyo na niyo itagwo na githungu souls neo kihumo kia emotion citu ciothe na meyo neo ikuanagia maundu reke njuge uguo okorwo wanerwo kiugo kiuru ni mundu rira wari munini na nigituragiikuaga ni moyo waku kana suru yaku ikuite ruo ru angikorwo ni hari mundu wa gwikire kiundu na nduri wariganirwo ni uiguaga wina kindu gietagwo trauma iyo ni soul ya twikire affected na nikio Ngai ni aratwira atiriri ni wega tumwende na mioyo itu yothe ni wega turekererie Ngai influence iguru rigie mioyo itu na nigetha athamakagire maundu maria tuiguaga maundu maria tukuanagia maundu maria matugiaga emotion citu ciothe tumunengere we nigetha atukuire na ni turorete maundu ngurani kimya kiu kirathire twambire kuona ati gutire kindu mundu agineana ni undu wa moyo wake na maandiko macio tumathomaga thino ibuku ria Mariko 8 kuma muraini wa 36 maandiko ma Ngai marauga atiriri thino ibuku ria Mariko 8 ati ni amuri mundu angieguna naki ona angigaya thi yothe na orwo ni moyo wake Mundu wa 37 okoria atiriri ningi niki mundu angikurania moyo wake na kio Ngai ni arakuonia value ya moyo waku ni ugakorwo kuo miaka 1000 iguka tondu riria mundu akua moyo utigithukanagio na ki na mwiri na roho moyo ugacokerera Ngai uria wakuhumbira kiuga uyu tura muoyo ugacokerera Ngai mwiri ugakinya handu ugathira no arikana karumbo kau tuinaga mwiri na kwenda kwaguo igatigwo gukothe mutharaba wa Jesu ni ngathi yakwa Ngai iguru ni gikeno kiririria mwari Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na mino yothe no thithino ni ugakinya muthia no moyo waku my brother na my sister ni wagutura nginya tene na tene uguo niguo maandiko maratwira tukona ati moyo nduri kindu ngiringithanio nakio na moyo ni riri he mundu yagiria ukaiga ingiona kindu kina ni ndaiganira ni ndarataruni ndahikana ndarwa muthenya ngahikania na ni ndari na rongini muno ya muthenya ucio ni ndari na rongini riria ndonire wira mwega na ni ndariragiria muthenya ucio rogakinya no ndakinyire ngihikania gicoka gikinya handu kiria rais kihiko gitiganagiria maundu mothe thino wa muturire to uguo ukona mbeca ukeriririe ndikana no wataragaririo kona ihi milioni yaku milioni 3 riria ciakinyire ukaiguaga bado nduri na kuiganira thino waku nogu no urireti tondu nuonete andu aria mena cio aria wiciragia mena mbeca ukaigua ni mareita makeruta moyo ni tondu wa riri Jesu akiuga ati moyo wa mundu ndukoragwo thino wa indo iria nacio tikiria wonaga tikiria thukumite tikiria wigwateire kingi kuiganiria ona ti kuhotana ni turamenya ni kuri timu ituracithagiria kuhotana na mukawini gikombe Arsenal ni marawinire gikombe no after that then what ni tondu wa riri moyo wa mundu ndukoragwo thini wa indo iria enyitagira na nikio Daudi agire ati o toria thwariga inyotagira mai niguo moyo wakwa nyotagira Ngai niguo ngoro yakwa inyotagira Ngai my brother na my sister ni ukoragwo no horo cio wa kunyotera Ngai kana ni maundu mariku mathaga thino wa muturire nigetha makuhe uiganiru gutire kindu kingi kugikuhe uiganiru kana uhuruko tiga Ngai we mwene na gwicira Jesu ni amenyaga uguo riria ugire thino ibuku ria Mathayo
11 kuma mũraini wa 23 ati ukai kuri nie inyuothe anogu na mutitikite mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Jesu nĩ amenyaga andũ nĩ makuanagia, magakuanagia ciugo merirwo marĩa nini, magakuanagia ciĩko mekirwo marĩa nini, magakuithania maũndũ mekire na matingĩhota kwĩyohera. Nĩwe wekire kĩũndũ kĩu mani Ndĩramenya nĩ ũyua ũru no ngĩhota. Jesu akĩmenya nĩ kũrĩ mĩrigo andũ matũraga matitikĩte, akiuga ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhe ũhurũko. Mĩoyo yenyu nĩ kuona ũhurũko. Nĩ hawagĩte ũhurũko. Nĩ ndũkomaga nĩ ũndũ wa matarania, nĩ ũndũ wa meciria, wonaga to ngĩnyitwo, hihi nĩ ũrarigwo tokorwo mũrimũ ũcio nĩ ũgũkumĩrĩra, nĩ wagĩte ũhurũko. Jesu nĩ agwĩta ũka kũrĩ niĩ nĩ ngũkũhe ũhurũko, tondũ Jesu nĩ oheaga mĩoyo itũ ũhurũko mũiganĩru thĩinĩ wake. Agacoka agatũririkania atĩ na rĩrĩa ihuhũkanio cia mũtũrĩre cioka na maũndũ mathũka, tondũ gũthũkaga oro rĩmwe, ũreciragia maũndũ megũtũra mekam na memega, ngenjerwo mbuĩ gũkũ, nĩ ũcio ũgaikio nja, ũkarigwo kaigwathi atĩa. Ũgathiĩ thibitarĩ ũkaheo riboti ũkarigwo kaigwathi atĩa. Maũndũ magacenjania oro rĩmwe. Maandĩko ma Ngai makaiga atĩ nĩ tũkoragwo na nanga. Kĩrĩgĩro gitũ thĩinĩ wa Ngai gĩkoragwo kĩhana ta nanga. Mĩoyo itũ ndĩngĩthira, ndĩngĩkua na ndĩaragwo nĩ thayũ, tondũ kĩrĩgĩro gitũ thĩinĩ wa Ngai gĩkoragwo kĩhana nanga. Ahĩmbĩria 6 mũraini wa 19 atĩ twĩna kĩrĩgĩro gĩkĩ kĩhana ta nanga. My brother and my sister, ona makũmbĩ ma mũtũrĩre mangĩũka na huhũkanio, no ũrũgame wĩna thayũ, tondũ nĩ ũramenya Ngai waku in control na gũtirĩ ũndũ ũkahanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Ngai aremwo nĩ gũgũteithia kũhandwo. Nĩ haũrĩtwo nĩ thayũ, nĩ ho ũramaka. Angĩkorwo thĩinĩ wa Ngai wĩna nanga thĩinĩ wa ngoro yaku, ndũtiragwo kĩrigwo rĩu niĩ ingĩkua kũngethi atĩa, ingĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ kũngethi atĩa, kĩũndũ gĩkĩ kĩngĩũka kũngethi atĩa, ingĩbutwo wĩra kũngethi atĩa. Ndĩkĩrĩ na Ngai ũrũgamĩire mũtũrĩre wakwa, na ti niĩ ndĩtũragia, nĩ Ngai ũgũtũragia muoyo. Na nĩkĩo my brother na my sister, no tũgĩe na ngoro ciĩna thayũ, no twĩrage Ngai, goca Ngai ngoro yakwa, goca Ngai ngoro yakwa. Nĩ tondũ wake ngoro ĩna ngatho, nĩ ngoro ĩra-recognize guoko kwa Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe mahanĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ndũrĩ muoyo tondũ nĩ ũrĩaga wega gũkĩra arĩa angĩ, kana nĩ wemenyagĩrĩra mũno, aca nĩ tha cia Ngai. Nĩ ngoro ĩmenyaga atĩ no korwo maũndũ nĩ moru, mangĩrĩ moru makĩria, tiga nĩ Ngai ũteithĩtie. Nĩ ha ũratara mahumo, ndũratara maheo. Nĩ horo no ũru, no ndũrona wega wa Ngai thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũrahĩtũkĩra. Nĩ ha wĩra waku no kũnegena na gũcomplain, no ndũrona ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra. Na rĩkorwo anyitanĩra na Daudi, Thaburi 103 mũraini wa 2, goca Ngai ngoro yakwa na ndũkanariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa anagwĩkĩra. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ũkĩenda Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe, ona meciria maku mothe. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana. Reke tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu, nĩ gũtũririkania atĩ nĩ ũratwĩra tũkwende na mĩoyo itũ yothe. Maũndũ marĩa mothe tũkuaga, marĩa tũiguaga na marĩa tũtũraga tũkuanĩtie, watwĩra tũke kũrĩ we mwathani na nĩ ũgũtũhe ũhurũko. Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ my brother na my sister matũraga makuanĩtie, no nĩ ndĩrahoya mahe ũhurũko. Nĩ ndĩrahoya monekanĩre Ngai no mateithie thĩinĩ wa maũndũ macio marakwĩhokera. Mahe ũhurũko ũrĩa we wika no wehoyanaga, tondũ kĩrĩro gĩaku thĩinĩ waku kĩhana ta nanga, matingĩkuo nĩ huhũkanio, ona matingĩkuo nĩ makũmbĩ ma mũtũrĩre. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũririkania atĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũhĩtũkagĩra. Thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Niĩ nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Wĩkĩrathimo nĩ ngwendete na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ tũkĩenda Ngai witũ na ngoro citũ ciothe, meciria maitũ me mothe, no mothe mĩoyo itũ yothe. Asante sana. Rathimo. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake.
Angikorwo no wende gwitikira Jesu atuike mwathani na muhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rindi thutha wakwa uga atiriri: Mwathani Jesu, ni thengio ni undu wa kunyenda ona ndi mwihia. Umuthi na njira ya gwitikia ni ndamukira wendo waku na ndagwitikira utuike Ngai na mwathani wa muturira wakwa. Kuma umuthi ni ndahonoka na we niwe Ngai wakwa. Thengio ni kuhonokia. Amen. Angikorwo ni waihoya ihoya riu, no nyende ugie na ma ati Ngai ni akuigua, ni akuhonokia na ni watuika umwe thina wa nyumba yake. Ngai akurathime. Thengio ni kunyitana hamwe nani. Asante.